Ngatho cia mwanya mwirori wa Inooro TV nĩ gũthiĩ na mbere na kũrora ceceni ya Inooro ngĩhoke atĩ mũthenya waku nĩ ũgĩtindĩtie wega na marĩa wagĩtinda ũgĩka nĩ monete umithio no ngwĩraga ona ũmũthĩ mangĩaga kũgacĩra ũcio no mũthenya rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩhara wa Mwangi na nĩ ndoka thĩinĩ nĩgetha tũrike thĩinĩ wa tabarĩra ya menya kĩhoto gĩa gũcaũkwo nĩ watho oro ũndũ ũmwe na ihoto citũ nyambe ngeithia andũ a kũrĩa kaunti ya Naikuru makĩria mũno kũrĩa Mau Narok kũndũ gũgwĩtwo Mũico wa Rami kũndũ gũgwĩtwo Gatimũ Tibithi Kĩambogo kĩa Njoya Elementaita kũu guothe cokio rĩkĩrĩrie kũrĩa Girigiri ngatho cia mwanya nĩkuo ngoretwo ndĩrĩ kiumia gĩkĩ gĩothe na mũranjano mũrathiĩ na mbere na kũrora ceceni ya Inooro oro ũndũ ũmwe na tabarĩra ya menya kĩhoto gĩaku kwĩ maũndũ maingĩ meyumĩrĩtie thĩinĩ wa wandĩkithia wa mĩgũnda gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya maingĩ tũkaigua matua matuĩtwo nĩ magoti tũkenda gũtaũkwo ũguo nĩ kuga atĩa nĩraiguire igoti rĩgĩtua gũkorwo wĩna title deed ti kuga atĩ we nĩwe mwene mũgũnda ũcio gũtangĩkorwo mũtaratara na njĩra ĩrĩa wonire nayo title deed ĩyo ĩrĩ hũthĩrĩtwo kĩwatho kana mũtaratara ũrĩa ũragereirwo nĩ ũthiĩte wega kĩwatho tũrĩ na wakiri thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha makorwo magĩtwĩra nĩ maũndũ marĩkũ maya mareyumĩria thĩinĩ wa watho wa mĩgũnda na thĩinĩ wa studio tũrĩ na wakiri Jane Getho oro ũndũ ũmwe na wakiri Njũgũna wa Kamweti arĩa megũkorwo magĩtũteithĩrĩria makĩria mũno kũrunga ndereti ĩyo na to acio tu kũrĩ na ageni arĩa matũgeneire kuma kũndũ gũtiganĩte gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩgetha gũtũteithĩrĩria kũria ciũria iria we ũragia wĩ hau mũciĩ wa Njikũ na nĩgetha onao matũteithie gũtaũkwo makĩria mũno nĩ ndereti ĩno mũrĩega karibuni sana thĩinĩ wa studio cia Inooro. Asante sana na to acio tu mugeni ucio ngitwe nake niwe mwirori wa Inooro TV agikorwo na kiuria tutumire kuhitukira 2228 na kiuria gyaku ni tugukorwo tukiuria mawakiri karibuni sana mawakiri thĩinĩ wa studio. Asante Wakiri Jane twambĩrĩrie nawe kuri mogarũrũku maingĩ mũno mekĩkĩte thĩinĩ wa watho wa mĩgũnda nĩ tũiguĩte macira maratwarwo magoti-inĩ na magatuo na mũno makĩria haha ica ikuhĩ nĩ gũtuĩtwo macira mũndũ akarigwo rĩu toro niĩ ndĩna taito rĩ na nĩ kwĩrwo gũkorwo ndĩna taito ti kuga mũgũnda ũcio nĩ wakwa rĩ ũguo nĩ kuga atĩa nĩ ithuĩ mũrahĩngĩca kĩwatho kana nĩ tũgũtaũkwo. Thengio Kĩhara nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu na hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa mĩgũnda twaragia ũhoro wa ũtonga mũnene thĩinĩ wa bũrũri kũrĩ andũ ona kũrĩ thirikari na kũrĩ community na ona ũrĩa mĩgũnda ĩno twamĩrũĩire tondũ nĩ twagĩcolonizeĩtwo nĩ athũngũ rĩ twendaga tuone atĩ tĩri nĩ woka thĩinĩ wa mũndũ ũrĩa okorwo nĩ Mũkenyan na nĩ kwarĩ na mĩbangĩrĩro mĩingĩ mũno ya gũtũma atĩ tĩri nĩ ũkũhota kũgayo wega na ũikare we mwega na gũgakorwo na katiba ona terĩa ĩrahĩtũkirio 2010 ĩgakorwo ĩbacĩrĩire ũhoro mwega mũno ũrĩa mĩgũnda ĩgũtuĩka administered tugakorwo na mawatho ma mĩgũnda metagwo Land Registration Act na Land Act na National Land Commission Act macio nĩ mawatho marĩa magĩrĩirwo maigĩtwo na makabarario makaigwo wega thĩinĩ wa bũrũri nĩgetha mahote kũrora mĩbangĩrĩro yothe ya mĩgũnda na ũrĩa mĩgũnda ĩgũikara ĩtarĩ na maũndũ mena thĩna no gũcokete gũkagĩa na waganu mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri atĩ nĩ ũkuona kwĩna mawatho macio maigĩtwo wega no nĩ ũkuona atĩ no one property mũndũ nĩ athiĩ agũra property no ũkaigua nĩ taima title deed 5 na title deed ici rĩ ciheanĩtwo no wabici ya registrar tondũ twĩna Chief Land Registrar thĩinĩ nĩwe mũnene wa ũhoro wa mĩgũnda yothe nĩwe wathanaga ũhoro wa ũrĩa title cikũheanwo na maũndũ macio mothe megiĩ ũhoro wa mĩgũnda na gũgakorwo thĩinĩ wa counties in the 47 counties kwĩna land registrars arĩa makoragwo makĩbarĩrĩra ũhoro wa mĩgũnda koguo rĩ kwĩna ũkora mũingĩ mũno ũkona kwĩna title yumĩte na title ĩyo ĩhana o ũrĩa ciumaga kũrĩa kwa Lands Office na ndĩthondekeirwo River Road rĩu gũgakĩgĩa na waganu mũingĩ mũno na nĩkĩo kũrerirwo title atĩ kuona karatathi ga title ũrĩa andũ matindaga mahithĩte atĩ title nĩ hithĩte title ĩyo tiyo ĩra-prove atĩ nĩwe mwene mũgũnda nĩguo okorwo nĩ enda gũthiĩ kũgũra mũgũnda ũcio thiĩ
uthie uike ati dig deeper niguo kurerirwo ugathie kurora green card kana the white card nigetha umenye kihumo kia mugunda ucio ri kuma hindi ya waheirwo mundu wa mbere ri uthiite ugithi ukioyagwo no okorwo ni kuria gwa survey ri survey ni ekirwo mugunda ucio ni wekirirwo tondu ri wina beacon ri ni wekirirwo beacon cia mbere uthiite ukiumaga kuga kwi mundu ucio okorwo ni uthiite ukiendagio nginya the current person ukinyereire hau atia uthie wike maundu ta macio. Asanti. Wakiri Njuguna, andu tene maratengeranagia gutigirira no wona title deed yaku na kuri andu mamecaritie miaka mingi muno ona ageni aria twina guku ni megukwira hari mundu ugiikite miaka mingi muno akiona title deed yake na riria amenyitwo guo na moko ndendaga kuigua undu ungi ona tukirora andu aria mendagia migunda ona guku kwa Inooro TV ugithikiriria ni kuigua makiuga mugunda ni title utari na title mundu augaga handu hau ni hake mundu gucoka gutuika ni ona title deed yake acokerwo ona gukorwo winayo ti kuga ati mugunda ucio waku ni arari watho urateithia urateithia broker urateithia nie nyonete title kana urateithia mundu uria uranyenderia kana tugucoka tukinya handu riu andu moeyo iri ta njira ya kugia ona aria mari na title ciao. Thengio muno Kihara ni undu wa kiuria kiu na ngiambiriria ni gugukinyeria ngeithi cia mundu gwitwo Mbogo kuma kuria Kandara itura ritagwo Ithiro ni mundu mwendete gibindi gike muno Nindagithika muno Mbogo. Kiuria giaku ni kuringana na uria kiria igoti riratuire ica ikuhi igoti rirauga ati gukorwo we na title ti kuga ati we nwe mwene mugunda ucio no he handu ngwenda muthikiriria anyite wega muno makiria title niyo yonanagia mundu uria mwene mugunda no igoti ria coka riuga gukorwo na title iyo ti kuonania ati we nwe mwene kamiri ku ne kuga atia angikorwo title ino ndwamionire na njira ya waragania angikorwo no wathire gera shortcut ni ta iriku he kindu gitagwo completion documents thiini wa wendia wa mugunda completion document gucokie thutha migunda ikoragwo na interest igiri kwi mugunda witagwo freehold na he ungi witagwo leasehold. Freehold ni mugunda o wothe kuma riria Ngai ombire the na iguru ndukarihira either rate kana rent naguo leasehold ni mugunda uria ukoragwo na lease certificate ati o mweri ni urarihira rate kana o mwaka kana ni urarihira rent. Thiro wa freehold completion document ire koragwo ya maana muno etagwo Land Control Board consent no iguaga andu ni mathie kwi office ya DCC makaheo consent na nigetha uheo consent thiku ici yambaga kubukirwo through platform etagwo Athisasa ukarihira ciringi 350 ya facilitation fee weka booking ugatwara irithiti iyo thiini wa office ya migunda igeko verification ugacoka ukoya consent kiria rithiti iyo ukamitwara hamwe na document iria ciko cithondeketwo ni wakiri office ya DCC au office ya DCC niho auragia ciuria ukorio mutumia waku ni aheanite consent ufairaga sponsor consent yahitukio hindi yo no agia na kihoto gia kwendia mugunda na title irio kuona ni title theru niguo no utathiete na kamubango kau hindi yo nduri na title theru ikinya to riu wathie hau mbere he kindu gitagwo statutory fee kindu kibesa irio wagiro ni kurihira thirikari oko ni kindu ta stamp duty no muhaka urihire thirikari stamp duty ikoragwo irihanagio kuringana na area ni iriku ini agricultural land kundu guothe kuria macinani kundu ta kuria gwitu Kandara Gaicanjiru kundu kou turihaga flat rate ya 2% ya the value ya mugunda ucio no ko ni kundu urbanized kundu ta Kangari kundu in municipality Keno ku kariha 4% niguo ugacoka ukaheo clearance ya kuonania we no weka atia no warihira na ndena tuikiria wakira tugikiria na seconds 30 twire atiriri yes ni kuga riu gutingirihwo ni andu eri mutaratara ucio uragerera ni kuga ati agikorwo ni ndirendia mugunda ndirari na title yakwa ndirendia mugunda mundu nigetha gutuike title iyo ni harane ndafuata mutaratara uria wagereire ni kuga andu eri
matingĩhota gũthiĩ through mũtaratara ũcio tũrĩhĩre mũgũnda ũmwe tũrehe spousal consent o ĩmwe we wĩna ya mũtumia waku ũrendia the same piece of land na niĩ njũke na yakwa ndĩrendia the same piece of land. Thengiũ mũno nĩ Kĩhara na ihenya njuge mũgũnda kana nĩgetha wĩkwo kĩndũ gĩtagwo nĩ kũgirĩrĩria double allocation no mũhaka wĩke kĩndũ gĩtagwo due diligence hĩndĩ ciothe o taitũ ĩhingũragĩrwo fairo yayo kĩoguo angĩkorwo hena taitũ ĩngĩ ya ngungo gũtirĩ hĩndĩ taitũ ĩmwe ĩngĩkorwo ĩhingũrĩirwo fairo igĩrĩ kĩoguo no mũhaka wĩke due diligence. Asante. Twambe tũikĩrie oro hanini mwĩrori wa Inooro TV tũracokeria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu to mautu macenjetie magũtuĩka atĩ taitũ ĩrĩa wĩnayo ti kuga atĩ we nĩwe na kingi mũgũnda ũcio nĩ waku agĩkorwo mũtaratara ndwagereirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno macenjetie wĩyandĩkithia-inĩ wa mĩgũnda ndũgathiĩ kũraya nĩ tũgũkorwo tũkĩmarora thutha wa kahinda gatarĩ haraya twacokereria. Katho cia mwanya mwĩrori wa Inooro TV nĩ twacokeria thĩinĩ wa tabarĩra ya menya kĩhoto gĩaku tũraiketheka thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũrora ũhoro wa watho wa mĩgũnda na maũndũ marĩa macenjetie makĩria ica-inĩ ikuhĩ ũhoro wĩgimainie na watho ũyũ wa mĩgũnda. Nĩ twarĩrĩria ũhoro wa gũkorwo atĩ rĩu gũkorwo wĩna taito gũtangĩkorwo taito ĩyo nĩ wamĩonire na njĩra ya kĩwatho nĩ kuga atĩ mũgũnda ũcio ti waku na no woywo anytime. Koguo nĩ kũrabataranĩka njĩra ĩrĩa wonire mũgũnda ũcio nayo ĩkorwo nĩ njĩra na mũtaratara ũrĩa wahũthĩrirwo nĩ wa kĩwatho. Wakiri Jane nĩ twerwo ũhoro wa hĩndĩ ĩrĩa ũrendia mũgũnda nĩ kũrabataranĩkaga mũno we gũkorwo wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo spousal consent no na gũkerwo makĩria ona ciana ndũkendie mũgũnda citoĩ mũkorwo nĩ mũiguithanĩirie mwĩ ta bamĩrĩ nĩgetha mũthuri agĩthiĩ kwendia mũgũnda kana mũtumia agĩthiĩ kwendia mũgũnda mũthuri wake agakorwo nĩ oĩ na ciana nĩ ciũĩ. Watho ũrĩa ũrarutwo nĩ igoti kana matua marĩa mararutwo nĩ igoti nĩ mareheria rĩu gũkorwo atĩ mwana no nginya mũciari athiĩ akorie mwana rũtha rwa kwendia. Ũyũ naguo nĩ gũteithia kana nĩ gũtũcokia harĩa twarĩ watho ũyũ kĩrehwo. Thengiũ Kĩhara nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu ũrĩa njũĩ thĩinĩ wa watho ũrĩa wokire 2012 thutha wa katiba ya hĩtũkio 2010 nĩ atĩ spousal consent kana gwĩtĩkĩrio nĩ mũtumia waku ũhote kwendia mũgũnda kana ũhote kuoya rũni kĩrĩa kuuga kwĩ mũgũnda mwĩnaguo wĩ matrimonial property kana ũtarĩ matrimonial property ĩyo noyo ĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa watho. No ũhoro wa ciana ndwĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa watho atĩ no mũhaka ciana ũmorie. Nĩ wega ũkĩmorie no mũndũ ũrĩa wĩ important mũno nĩ mũtumia na ekĩraga spousal consent na kwandĩka affidavit ya kuga nĩ ndetĩkĩria mũthuri wakwa endie mũgũnda ũcio, nĩ ndetĩkĩria mũthuri wakwa akomborithie mũgũnda ũcio, nĩ ndetĩkĩria mũthuri wakwa athiĩ akue rũni na that title. No ũhoro wa ciana in fact ona maita maingĩ macira maingĩ marĩa macirĩtwo ciana kwĩ hĩndĩ cithiaga kũgiria okorwo nĩ mũciari ndakendie mũgũnda no nĩ overrulĩtwo maita maingĩ makerwo mwana ndangĩhota gũthi kwĩra ithe tondũ ũcio nĩ indo ciake aciarĩtie ndagĩrĩirwo nĩ kuga atĩ ũhingĩrĩrie baba wanyu gũthi kwendia mũgũnda ũkawona angĩkorwo nĩ akua wĩke succession. No mũndũ ũrĩa wĩna kĩhoto gĩa kũgiria mũthuri kana ona mũtumia okorwo nĩ ũrendia endie mũgũnda wake no spouse wake kana rĩu mũthuri kana mũtumia no ti ciana. Nĩguo wakiri Njũgũna nĩ kũrarĩ na hau kabere ũkaigua mũciari no gũkorwo hihi nĩ anyuire mũno na mũgũnda ũyũ no wa igai nĩ gũtigĩrwo atigĩirwo nake nĩ guka nĩ ithe. Ciana ici cikauga rĩu baba twamũrora ũguo mũgũnda witũ ekwendia wothe ũthire. Na hau kabere nĩ tũraiguaga gũkĩrwo mũgũnda wa inheritance ciana no cihote kũgiria na in fact ũngĩrora macira marĩa marĩ kuo maingĩ nĩ ciana ihingithĩtie mĩgũnda kwendio nĩgetha gũ protect onao igai rĩao rĩrĩa mangĩona kũrĩ mũciari ũyũ. Number 2 spousal consent ĩno nĩ ya mũgũnda ũrĩa tu hihi mangĩkorwo magũrĩte na mũthuri ũyũ ihinda-inĩ rĩu marĩ thĩinĩ wa kĩhiko kana nĩ kĩndũ gĩothe na kĩrĩa mũthuri ũyũ angĩkorwo ahetwo nĩ mũciari wake kana agũrĩte ona matarĩ maraingĩra thĩinĩ wa kĩhiko.
ciũria icio cierĩ. Thengio mũno Kĩhara, na njĩra nguhĩ, sponsor consent yendekanaga hĩndĩ ciothe, either nĩ mũgũnda mũgũrĩte na mũtumia waku kana nĩ mũgũnda we ũgũrĩte wĩ kĩũmbe. Hĩndĩ ciothe ũkĩendia mũgũnda no mũhaka ũkorwo na sponsor consent. Angĩkorwo ndũrĩ na mũtumia, tondũ sponsor consent nĩ kĩndũ kĩmwe kĩabataranĩkaga, wagĩrĩire nĩ kũheana kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo affidavit in lieu of sponsor consent. Ĩno nĩ ya kuga atĩa? Atĩ niĩ okorwo nĩ Kamweti ndirĩ na mũtumia, kana okorwo nĩ Jane ndarĩ na mũthuri, kĩuguo ndarenda rũtha rwa mũndũ o wothe. Kĩũria kĩu kĩngĩ, ciana mũgũnda wa inheritance kana mũgũnda wa igai no cihingithie kũringana na judgment ĩrĩa ĩratuirwo igoti-inĩ rĩa Gĩthii. Ĩraugire atĩrĩrĩ, mũgũnda wothe ũrĩa mũndũ arenda kwendia we muoyo, gũtirĩ mwana wake wagĩrĩire nĩ gũkorwo akĩgeria kũhingithia. Ũguo nĩ ta kuga atĩa? Tondũ ngĩenda kũgũra mũgũnda ndinathiĩ kũria mwana ũyũ kĩũria kana ngũre kana ndige, ngĩenda kwendia arenda kũnjũria nĩkĩ. Thengio mũno makĩria. Nĩ ngatho. Wakiri Jane, harĩ na ũndũ ũngĩ naguo hĩngĩcĩte andũ mũno o mogarũrũku-inĩ maya maroka thĩinĩ wa wandĩkithia wa mĩgando, and especially hakinya ũhoro wa mũgũnda wa community. Mũgũnda nĩ wagaywo, andũ nĩ merwo nĩ mekũheo taitũ, mũndũ etereire akareherwo title deed, akareherwo nyamũ ĩretwo certificate of title, makorania ĩno yoka nĩkĩ, na maigua mathikĩrĩria makerwo nĩ mogarũrũku marĩa mekĩtwo thĩinĩ wa wandĩkithia wa mĩgũnda. Ngũrani nĩ ĩrĩkũ ya certificate of title na title deed? Thengio mũno Kĩhara nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Hĩndĩ ĩrĩa katiba yahĩtũkirio 2010, kwĩ mogarũrũku maingĩ mũno merirwo nĩ gũthiĩ na mbere, na especially thĩinĩ wa ũhoro wa mĩgũnda. Na ũrĩa kwĩrĩtwo nĩ atĩ nĩ kwaheanagwo kĩwango kĩa mĩaka ĩrĩa ũhoro ũcio gũkorwo wĩ fulfilled. Na ũndũ ũmwe werĩtwo nĩ atĩ kuma title deed, titles cigũtuĩka certificate of title angĩkorwo nĩ freehold, na angĩkorwo nĩ lease ĩkuma certificate of lease. Kwoguo ũhoro wa title ũgakorwo weherete, na kumanagia mwaka ũyũ indo iria transfer iria cirathiĩ na mbere rĩ, ciraima ciĩ certificate of title kana certificate of lease. Gũtirĩ na title deed, nĩ cirabĩcwo out, na ciabĩcwo out nĩgetha no gũtanyĩtwo ũrĩa kũrĩkĩrwo mĩgũnda yothe ĩkĩrwo ina digital platform, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũrĩendaga gwĩka transaction, waganu wa ũhoro wa mũgũnda ũkorwo ũkĩehera, tondũ rĩu wathiĩ okorwo nĩ digital platform kana ũrĩa andũ mareka maũndũ online kũgerera ndisasa, ũrĩhũraga ũguo ũkarora ũkona mũgũnda ũcio wandĩkĩtwo certificate of title, onokorwo nĩ gũtransfer ũrĩ-transfer ta thikũ igĩrĩ. Na ũhoro wa waganu ũyũ tũraigua atĩ kũraima na title ithatũ, ndũkona ũhoro ũcio ũgĩka atĩa ũgĩthiĩ na mbere. Nĩ ngatho. Mũrari wa Inooro TV nĩ harĩ bata wa kũrũmĩrĩra mataro maya tũrerwo nĩ mawakiri haha, tondũ harĩ maũndũ maingĩ mũno macenjetie, na we wahota gũthiĩ kwendia mũgũnda waku. Tarĩu andũ a kũrĩa Eldoret ndĩraiguire makĩũria kana no macokio matige gũtuo city gũtuĩka city kũu gũkanjwo, tondũ rĩu nĩ kũratuĩka nĩ marĩrĩhaga magoti matararĩhaga igũrũ rĩa mĩgũnda yao, tondũ nĩ matuĩka rĩu me thĩinĩ wa municipality. Na nĩ harĩ bata ũikare ũkĩmenya ũndũ kanathiĩ kũgarũra mũgũnda waku ũigue wĩna mathirĩ ũtoĩ wĩna mo, tondũ amenyire ũrĩa gwathire na mbere. Tũikĩrie tũgĩcokerera kahinda gatarĩ haraya, rĩu tũkorwo tũkĩrora ciũria ciaku na ciũria cia arĩa tũrĩ nao gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ tũracokereria. Ngatho mũrori wa Inooro TV, tũcoke thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ haha ngwĩrĩire tũtirĩ na ndagĩka nyingĩ, no ta ndagĩka ithano ũguo cia kũrora ciũria ciaku ona cia arĩa tũrĩ nao gũkũ thĩinĩ wa studio, tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mogarũrũku kana maũndũ marĩa marathiĩ makĩyumagĩria thĩinĩ wa watho wa wandĩkithia wa mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ twarora maũndũ merĩ matatũ, no rĩu njĩtĩkĩria tũrore ciũria cia arĩa marĩ nao gũkũ thĩinĩ wa studio, ũtwĩre rĩtwa rĩaku, kũrĩa umĩte, ũcoke ũrie kĩũria gĩaku na ihenya. Njĩtagwo Mũrugi na nyumĩte Gatanga. Wakiri nĩ atwĩre administrator akoragwo arĩ ũ harĩ ũgai wa mũgũnda kana ũgai wa mĩgũnda. Nĩ ngatho, kĩu nĩ tũgũcokerio. Neana microphone ĩyo haha mbere. Njĩtagwo Robert Kamau kuma Laikipia County,
kĩũria gĩakwa nĩ ũhoro wĩgiĩ title deeds. Ũkona mũndũ nĩenda mũgũnda ena title na mũndũ ũngĩ akenderia mũgũnda ũcio still akanĩhotete no nyende kũmenya ciumaga kũ. Ĩyo nĩ double allocation ya mĩgũnda. Mbetagwo Margaret Njeri Mũgendi kuma Embu County, Runyenje, Gĩcece, Kamisa. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kwenda kũnyitithania ciũria igĩrĩ. Mũthuri agakua agatiga ciana na mũtumia, arĩa a nyina na mũthuri na mũrũ wa nyina na mũthuri nĩ mabatiĩ kũgaya mũgũnda ũcio kana kũgaya kĩrĩa gĩatigwo. Wa kaĩrĩ nĩ bau tũrarĩrĩria ũhoro wa taitũ icio. Ũhoro ũcio ũrorio wega tondũ kũrĩa macinani nĩ tũkũrĩo na thĩna mũingĩ mũno tondũ cũcũ wagĩrĩire nĩ mũgũnda tene mũno na rĩu akambĩrĩria kwĩrwo nĩ akũriba igoti ikaumaga kũ. Wakiri Jane tucokerie. Na nipita kwa Mugambi, nimete kula Tharaka Nithi. Na nimkwendaga wakili atufafanulie issue ya mugunda wa commercial land na mugunda ungi. Nuntu kuri na kizi ziri kumege muno cia ugurite mugunda wa commercial land. Ukethera majirani matikwenda uruta wira uria wa commercial ukwenda kuruta aria. Tukenda kumenya niki. Haya, hamarĩtwa njĩtagwo Jane Wangui na nyumĩte Uthiru itura rĩa Gakobu. Ngwendaga kũria nĩ wendeirie mũndũ mũgũnda na mũndũ ũcio ndaiganĩire harĩa aroka gĩkũhatĩkaga nĩ mũndũ wĩna mbeca na wamwĩra nĩ arakũhatĩka tondũ ogoketie mũhaka wake rĩ akakũkiria akwĩra ũthiĩ mbere na tondũ nĩamenya wĩna mbeca ndũrĩ na ũhoti ũngĩka atĩa nĩgetha ũhote gũkinyĩra makinya mau maku arakinyĩra arahutia. Asante. Hena kĩũria hau mũico. Aya ũria. Marĩtwa makwa njĩtagwo Njeri Wangari, nyumĩte mwena wa Ngomu. Kĩũria gĩakwa ndĩrenda kũria wakiri Jane, woiga ũhoro wa digital. My mom nĩ mũkũrũ, egũthiĩ atĩa? Aya, asanti. Rĩu ndiramenya digital no gũtiga andũ arĩa akũrũ nakũ. Wakiri Jane ndĩmwe ndagĩka igĩrĩ tafadhali tũcokie ciũria icio na ihenya nĩgetha tũrĩkie. Nĩ ciũria icio mwakĩũria nĩ njega, mũrugi ndaigua nĩ woria ũhoro wa administrator thĩinĩ wa ũgai wa indo cia mũndũ ũrĩa ũkuĩte. Administrator akoragwo mwĩ family, mwĩ ciana onokorwo nĩ 2 kana 10 mũkacagũra mũndũ ũmwe ndangĩruta na kĩbua aige nĩ niĩ ngũrũgamĩrĩra nĩ inyuĩ mũcamũgũraga mũgaikara mwĩ hamwe mũkaiga mũrugi nĩwe gũtũrũgamĩrĩra indo cia aciari aitũ. No ona mwamũcagũra ti atĩ nĩwe ũriugaga no ũgũthiĩ na kĩ. Maũndũ mothe nĩ mũrĩkoragwo mũgĩikara hamwe, we wĩra wake ũkoragwo ya administrative. Wa gũcaina document tu as an administrator na no okamũcainĩra taito no gũtirĩ ndangĩgaya mũtarĩ ho. Asante. Nĩ tũũria ũhoro wa digital. Na rĩu nĩ kwĩrĩtwo atĩrĩ ignorance of law is not defense. Ũhoro wa digital mĩgũnda yothe nĩ ĩrĩtwo nĩ kũgerio no nĩ kwambĩrĩirio na Nairobi. Ona kũndũ kũingĩ tũrarĩha stamp duty through Adisasa. Rĩu koguo gũtirĩ atĩ mũndũ nĩ mũkũrũ kana nĩ mũnini. Maũndũ marĩa monekete nĩgetha waganu wa ũhoro wa mĩgũnda wehere nĩ ũhoro wa kũ-digitalize ũhoro wa mĩgũnda nĩgetha ona taito icio citige kuma taito 2 taito 3 tondũ yekĩrwo harĩa in the digital platform. Digital platform ndĩhenanagia ikaraga ũguo ihana. Koguo no korwo nĩ mũkũrũ nĩ kũ-assistwo nĩ arĩa moĩ na ĩyo nĩyo njĩra ĩngĩtũma ũhoro wa mĩgũnda corruption ya mĩgũnda. Asante. Wakiri Kamwĩti tũrĩ ũhoro wa commercial land mĩgũnda tofauti ya mĩgũnda wa commercial land change of use mĩgũnda ĩno ĩcenjagio na njĩra ĩrĩ kwa andũ matekũmenya ũgakora mũgũnda nĩ wacenjirio na oho nĩ tuorio ũhoro wa double allocation na ciana mũgũnda wao biũ matirĩ na taito na mũciari nĩ athire mangĩka atĩ. Thengio mũno makĩria ngwambĩrĩria na kĩũria kĩu kĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mugambi ũhoro wa commercial land. Commercial land nĩ mũgũnda ũrĩkũ? Nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo the Physical Planning Act. Physical Planning Act nĩyo ĩigaga mataũni maitũ ĩkauga kuma haha nyũmba ĩrĩa ĩngĩakwo nĩ nyũmba ya rĩngĩ gũkomborithia kana nyũmba ya biacara
ĩyo nĩyo mĩgũnda ĩkoragwo ĩ commercial. Na kaingĩ ũngĩkora kũrĩa cia ciragaywo ũkoraga kĩa mbere, gĩa kerĩ na gĩa gatatũ, icio nĩcio ciaigwo kategori-inĩ ya commercial. Na gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo controlled use, na nĩgetha wende gũcenjia mũgũnda waku rĩngĩ kuma commercial to residential, nĩ wĩkaga kĩndũ gĩtagwo application ya change of user, ũkamba ũgathiĩ ũgacabithia ũndũ ũcio ngathĩti-inĩ, ũgacoka ũgabuata makinya marĩa ũgũtongorio nĩ andũ metagwo planners, nĩgetha ũĩtĩkĩrio kũhũthĩra mũgũnda kinyume na gũkorwo na allocation kana na intention ĩrĩa yaigĩtwo hau nĩ andũ arĩa mekaga planning. Nĩ twaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo double allocation. Kĩndũ gĩkĩ kĩu kĩa double allocation ngĩenda gũkĩnyitithania na ũhoro wa digitalization. Double allocation angĩkorwo maũndũ nĩ marekwo wega digitally, gũtingĩgĩa na mathĩna ma double allocation, tondũ gwatuĩka nĩ gũ-transfer mũgũnda nĩ ta ũrĩa wonaga ngari, ngĩenda gũ-transfer thiaga ngaingĩra thĩinĩ wa akaunti yakwa, nguga nĩ ndagũ-clear, ngatũmĩrwo rĩngĩ kodi ĩrĩa ĩgũtũmwo o thimũ-inĩ yakwa, nga-access system, ngakũrekereria kĩndũ kĩu. Kĩuguo digitalization nĩ kĩndũ kĩega, nĩ gĩgũgirĩrĩria ũhoro wa wĩici wa mĩgũnda. Na double allocation yokagĩra rĩrĩ, ũgakora kwĩna registrar angĩ marenda kũgera shortcut kana nĩ marenda kũiya mũgũnda wa mũndũ, mageciria mũndũ mũna nĩ akuire, makauga reke twaitũ ĩno tũrute na rĩtwa rĩaku. Thengiũ mũno kĩharo. Ngatho wakiri Kamwĩti, nĩ ndamenya harĩ ona ciũria tũtanahota gũcokia nĩ ũndũ wa mathaa, na ciũria icio no tũgũcaria ihinda tũke tũcirore ciothe na njĩra ndikandikĩru, na nĩgetha we mwĩroreri wa Inooro TV na arĩa twĩna gũkũ thĩinĩ wa studio mahote gũtaũkwo nĩ ũrĩa watho ũrauga wĩgimainie na ciũria icio. Njĩtĩkĩria tũrĩkĩrie hau mũthenya wa ũmũthĩ. Thiĩ na mbere na kũrora ceceni ya Inooro TV, raria thayũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩhara wa Mwangi.